Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, wewe ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Nasema siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ineweketa magegania, na ndiĩhota gũtarĩria, ngoiga ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Iwĩkĩte magegania, na ndiĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. He has done so much for me, and I cannot tell it all. I say I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done so much for me that I cannot tell it all. He has done so much for me. Wow, ũguo nĩguo tũroiga hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, atĩ nĩekĩte maũndũ ma magegania, nĩanjĩkĩire magegania marĩa itangĩhota gũtarĩria na itangĩhota kuga. Na magegania kana maũndũ marĩa ekĩte ti marĩa mangĩcirio nĩ meciria ma mũndũ kana mecirio nĩ meciria ma andũ, no magegania marĩa njĩkĩire nĩ ngwĩraga kaingĩ nĩ kũhonokia. Na nĩkĩo Daudi aramwĩrire thĩinĩ wa Psalms 103 kwambĩrĩria verse 1, akiuga ngoro yakwa gatha Jehova, gwata kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe rĩtwa itheru rĩa Jehova. Akĩririkania ngoro yake akĩmĩta rĩngĩ ngoro yakwa gwatha Jehova, na ndũkanae kũriganĩrwo. Aririkanirie ngoro yake maũndũ merĩ, atĩ ndũkanae kũriganĩrwo nĩ kawega karĩa agwĩkagĩra. Nĩ ũndũ wa kerĩ akiuga owe ũkuohagĩra waganu waku wothe, na agacoka nĩwe ũkũhonagia ndwari ciaku ciothe. Akĩririkania ngoro yake maũndũ macio matatũ, atĩ kawega karĩa anekĩrwo nĩ Ngai na waganu wake ũrĩa ohagĩrwo nĩ Jehova Ngai, na agĩcoka ũndũ wa gatatũ akĩambararia Ngai na kuga atĩ na nĩwe ũkũhonagia ndwari ciaku ciothe. Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ ambarario, Ngai witũ atũgĩrio, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai ũtwĩkĩire maũndũ ma kũgegania, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ kana ibada ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na njĩtagwo Rachel Wakuria, na ndũgamĩrĩire kana ndĩaikarĩra gĩtĩ kĩa Bishop John Gĩthirĩ, ndĩ handũ-inĩ ha Bishop John Gĩthirĩ nĩ tondũ wa tũmĩhang'o twĩrĩ tũtatũ ũguo. Nĩ ũramenya mũthenya wa rũciũ nĩguo twĩ kũrĩa Kamba Gĩthũngũri, nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio, koguo nĩguo tũgakorwo tũkĩmũtwara. Nĩkĩo gĩtũmire twage kũnyitanĩra nake hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai ũgwĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Arĩa othe marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, karibuni sana. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, karibuni sana. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga Jesu nĩtũgũ. Simsimame nyinyi mko kwa studio na mũthĩ ndikĩrĩ wika, simsimame tuimbe hiyo wimbo. Jesu nĩtũgũ gũkũgoca, Jesu Jesu ga tũrũmekanga, Jesu thakame yaku ĩthera ya mehia ndakũgo goca Mwathani gĩtũmi Kĩandĩmũ goce Jesu nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩaho tire kwĩrutanie kana ndu twene mũrata tuge ithuothe nĩtũgũ gũkũgoca Jesu Jesu ga tũrũmekanga Jesu thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgo goca mwathani. Ũguo nĩguo twoiga hwainĩ wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũgũkũgoca Jesu arĩ we mũtũkũri ũtũkũrĩte ũgatũruta mũtondo-inĩ wĩ ũtũrekeire mehia na mawaganu maitũ wĩ ũtũthambĩtie na thakame yaku Jesu Kristo wĩ warutirwo wiki ũrĩ we warutirwo ũrĩ igongona mwana wa mũmwe. Nĩ twakwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ twakũgoca hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa mawĩko maku, nĩ ũndũ wa magegania maku. Ngai witũ nĩ twakũnenehia ũkĩrĩte ngai ciothe iria cirĩ mũhuro wa riũa, ngai icio ciakĩtwo na moko ma andũ ona irĩ cia betha igemetio nĩ gwakwo ciakĩtwo na moko ma andũ, koguo no iheanĩke kĩrĩra gĩacio kuma rĩrĩa ciambĩrĩirio na kambuna na kĩganda-inĩ kũrĩa ciathondekeirwo nginya harĩa ikinyĩte. Nĩ kũrĩ imwe ithondeketwo na meciria na mũbango ona igathondekwo nginya na rĩũmba, imwe itigane maũndũ matiganĩte magathondeka ngai cia mĩhianano. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngũgoce amu icio nĩ irĩ history ciacio kuma kĩambĩrĩria, kuma harĩa ciambĩrĩirie nginya harĩa ikinyĩte. No nĩ ngũkũnenehia we wiki nowe Ngai ũrĩa wĩtagwo Ngai kĩriga, mũiganĩre waku ndũngĩtarĩrĩka amu ngai cia mĩhianano nĩ ikuagwo ũigano wacio nĩ ũmenyekaga, nĩ imenyekaga nĩ kiro cigana, ũritũ wacio nĩ imenyekaga, ĩndĩ we Kristo wa Ngai ndũngĩmenyeka, Ngai witũ ndũngĩmenyeka, mũigana waku ndũngĩtarĩrĩka, kiro ciaku na ũraihu waku kana nĩ ũtungu waku ndũngĩtarĩrĩka. Wĩ Ngai kĩriga, nĩkĩo twakwambararia rũhwainĩ wa ũmũthĩ, twakũgoca we wiki hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩtagwo kuga na gwĩka. Wĩ Ngai mũtheru mũno, wĩ Ngai mũtugi mũno, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio, wĩ Ngai wagĩrĩire gũthathaiyo. Nĩ twakũgoca hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia gĩtĩ gĩaku gĩtingĩtarĩrĩka gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ona maandĩko magĩtarĩria thĩinĩ wa Revelation, Johana agĩtarĩria nĩ kuga oigire nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki onire kĩgemete kĩhana kĩkĩrirũka o ta riũa. Nĩ ndagũcokeria ngatho, gĩtiũĩkaine kĩhumo gĩakĩo ona gĩtiũĩkaine kũrĩa kĩoimire. Nĩ ndagũcokeria ngatho we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa gĩa ũthamaki, we ũthamakaga ũtukũ na mũthenya, arĩ we jaji wa ma, ũgatuĩra ndũrĩrĩ, ũgatuĩra ndũrĩrĩ na ma na ũtheru, ũtarĩ kaũndũ ka waganu ũkahithĩrĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũnene, wĩ Ngai wa ma. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca, ndambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũu maandĩko maratwĩrire atĩ ũgĩatha araika arĩa mũgwanja magĩtonya thĩinĩ wa kĩgongona, o mũraika akiuma na mbakũri yake, nĩ tondũ nĩ mbakũri cia marakara, nĩ tondũ ũrĩa warakarĩte, nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngwambararie mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ rĩtwa rĩaku rĩronenehio. Wĩ Ngai mũtugi na Ngai mũtheru, ndakwambararia mũno, ndakũgoca hwainĩ wa ũmũthĩ, ndagũtũgĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Gũtĩo nĩ gwaku Ngai, kũnenehio nĩ gwaku Ngai, gwĩtigĩrwo nĩ gwaku Ngai, ũrogocwo. Wĩ nowe wiki athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Irakuinamĩrĩra. Athuri acio moe marutaga thũmbĩ ciao magaciga thĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, magĩkũinamĩrĩra, mũtheru wa theru, kĩhumo gĩa ũthingu arĩwe, makĩina rwĩmbo ruotheru na nĩwe Ngai, magĩkũgoca na gũkũnenehia. Na nĩkĩo na ithuĩ thĩinĩ wa thĩ, twĩ thĩinĩ wa Theophilus Online Television, twĩ thĩinĩ wa ibada ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, twagũtũgĩria gatũrũme karĩ riri, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno, twagũtũgĩria mũno, tũiga gũtĩo nĩ gwaku, kũnenehio nĩ gwaku, kwambarario nĩ gwaku, gũtũgĩrio nĩ gwaku. Nĩ wega, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ ũkĩrĩte ngai ciothe. Gũtiramakania nĩ igana marainamĩra ngai cia mĩhianano, atĩ nĩ twatuĩte matua. Niĩ no twĩroreire gũkwambararia, Ngai ũrĩa wa muoyo, Ngai ũrĩa we na Ngai ũrĩa wa ma. Nĩ twagũthathaia mũno na nĩ twakũgoca mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Thengiũ nĩ tondũ wĩ mũtheru. Meciria maku maraiga maraihanĩrĩire na meciria maitũ. Ndwĩciragia ta ithuĩ. Nĩ tũthiaga tũgeciria waganu, nĩ tũthiaga tũkoima nja ya ũhoro waku, no nĩ ngũtĩĩa meciria maku marĩa ũraiga thĩinĩ wa Jeremaya, ũkĩaria na Jeremaya ũkiuga twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia. Wĩ Ngai mũtugi, we wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai ũrĩa wombire, we wĩ Ngai ũrĩa ũkombũra, wĩ Ngai ũrĩa ũtũragia muoyo, wĩ Ngai ũrĩa ũragaga, wĩ Ngai ũrĩa wathaga ndwari igakinyĩrĩra andũ aku nĩgetha wĩgocithie, wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia. Nĩ ndagũtĩĩa, Ngai ũrĩa maandĩko maroiga ndũngĩtũrora magerio tũtangĩhota gwĩtiria, na nĩwe ũraiga na rĩrĩa tũrĩ moritũ-inĩ tũtikarindũrio nĩmo. Nĩ twagũthathaia mũno na twakũgoca mũno. Wi Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twanyitanĩra na ngiri na ngiri hwainĩ wa ũmũthĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa nja wa bũrũri wa Kenya, tũgĩgũthathaia tuwe wiki, tũkiuga gũtũgĩrio nĩ gwaku, kũnenehio nĩ gwaku, Ngai, ona ningĩ gũtũgĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarario, rĩtwa rĩaku rĩrenehio. Kiugo kĩrandirikania rĩrĩa Jeremaya arĩ korokoro, ũkĩmwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa ũtuaga maũndũ, Ngai ũrĩa ũhingagia maũndũ, ona Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nĩguo tũtuĩte kĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Maya ti meciria ma mũndũ. Nĩ ndagũthathaia, nĩ ndagũthathaia, ndambararia matua maku, ndagoca itua rĩaku, ndagoca wĩhokeku waku, ndagoca ũnene waku, ndagoca ũruti waku wa wĩra. Nĩ kĩriga nginya maitho-inĩ ma mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩronenehio na rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndakũgoca mũno, ndakũtũgĩria mũno. We wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na we wĩ mũtheru. Rĩrĩa wakori warorire ndungata ciaku, ũkĩrora rĩrĩa wombire gũkũ thĩ, ona ũkĩũmba kĩrĩa gĩothe kĩarĩ gũkũ thĩ, nĩ ngũkũnenehia na ngwambararie, nĩ tondũ kiugo kĩrandirikania nĩwe ũtuaga kĩndũ kĩrĩa ũkwenda gũgĩtua. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndakwambararia. Thengio nĩ gũtua mathaa ma hwaĩ-inĩ, tondũ ũrandirikania thĩinĩ wa kiugo gĩaku nĩwe woigire nĩ kũgĩa nduma, awa mũtheru gũkĩgĩa nduma, ũkiuga nĩ gũthererũke, awa mũtheru gũgĩthererũka. Harĩa wakinyirie ũmbi, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩrĩahota gũtwarithia na mbere, gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩrĩahota kuongerera. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ona ũkĩũmba ũtukũ wa ũmũthĩ, ũkĩũmba nduma ĩno, nĩwe we nĩ ya gũgũthathaia, nĩwe nĩ tũrĩgũthathayaga, nĩwe nĩ tũrĩkũgocaga. Ũramũkĩra ũgoci ũyũ, amũkĩra rwĩmbo rũrũ, amũkĩra ciugo ici cia atĩ we wĩ Ngai witũ, ũgũtũra ũrĩ Ngai witũ igũrũ na thĩ, na gũtinĩ, tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ inene. Ambarario hwainĩ wa ũmũthĩ na ũnenehio. Nĩ ndagwĩtigĩra, Ngai, na nĩ ndagoca ũnene waku. Thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ũmbi wa mũndũ nĩwe watũmbire, na harĩa wakinyirie gũtirĩ ũrĩ wahota. Nĩ ndakũnenehia. Mũndũ nĩ ageretie kũrũa na ũmbi waku, no nĩ ngũgũtĩĩa, nĩ tondũ we nĩwe kĩhumo Gĩa kĩndũ gĩothe wombire kĩrĩ original, gũtirĩ ũngĩhota gũkĩũmbũra. Ndagũthathaia na ndakũgoca, ndagũtũgĩria na ndakũnenehia. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo. Thengio nĩ gũthĩ tondũ we nĩwe wathaga mĩena ĩno yothe yumaga huho. Githĩ tiwe wathana hwainĩ wa ũmũthĩ? Githĩ tiwe watũngania ndungata ici? Githĩ tiwe wameta mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, wamatũngania thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa YouTube na Facebook, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku? Reke wendi waku ũhinge, reke hinya waku ũhinge, reke ũhoti waku ũrohinga, reke kiugo gĩaku kĩhinge kĩrĩa ũrenda gũtwarĩria nakĩo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndagũtũgĩria. Ambarario mũno gatũrũme karĩ riri, nenehio mũno gatũrũme karĩ riri. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũnenehia mũno. Gũtĩo nĩ gwaku Ngai, kũgocwo nĩ gwaku Ngai. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri, amũkĩra gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku, amũkĩra ũnene wothe nĩ waku Ngai. Nĩ ndakwambararia. Harũrũka tũkorwo tũrĩ hamwe nawe, tũtungate tũrĩ hamwe nawe Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu Kristo, rĩrĩa wakorire mũtumia Mũsamaria ũkiuga ciugo ici atĩ na rĩu ihinda nĩ ikinyu atĩ andũ arĩa kana mũndũ ũrĩa ũrethwo nĩ awa arĩa mabataranĩte nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthathaia Ngai na mana roho. Nĩ ndakũgoca ũgĩetha hwainĩ wa ũmũthĩ, matukũ-inĩ maya ma marigĩrĩrio, arĩa megũkũgoca na mana roho. Ngai mũtũra muoyo, tũngĩronekana tũrĩ atumia, tũngĩronekana tũrĩ athuri, tũngĩronekana tũrĩ anake, tũngĩronekana tũrĩ airĩtu, twahoya kuonekana ũgĩetha aruti a wĩra ũkũrutithania na wĩra. Twahoya kuonekana, twahoya kibali gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, twahoya kibali kũrĩ Ũtatũ Mũtheru, ũgĩetha nabii ũrĩa ũraiga thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩ ũgaitĩrĩria roho waku ya ndungata cianake na airĩtu marathage mohoro. Ngai, twahoya kuonekana, twahoya gũkorwo ho ũgĩbatara nabii arĩa mekuga ũrĩa ũrenda, mekũratha ũrĩa ũrenda. Tũiga twahoya gũkorwo ho Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twakũgoca mũno na nĩ twakwambararia. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Nĩ twakũnenehia mũno Ngai. Ngai witũ, nĩ twagũtũgĩria. Ũgĩetha arĩa ũgwĩkĩra a kũgũthathaia, arĩa ũgwĩkĩra rwĩmbo rwa gũgũthathaia, ndũkae gũtũhetũka. Ũgĩetha arĩa megũgũthathaia nama, twahoya kuonekana na tũkorwo tũrĩ ithabu-inĩ rĩa cio matarĩtio nĩho. Ũgĩetha arĩa megũkũgoca gũkũ mũiro wa riũa na manaro mũtũre muoyo, tumũra kanua gaka gaitũ, ĩkĩra rwĩmbo rwerũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ũgĩetha ndungata ciaku iria ikũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha ituĩke kĩgĩna kĩa ũmenyo, nĩgetha wathe ndungata cia thuri, ndungata cia atumia na kana airĩtu arĩa marĩũkaga kũhoya kĩrĩra ho. Ngai witũ, twahoya kuonekana. Ngai witũ, twahoya gũkorwo ho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũgoca mũno. Wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria, wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga, wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario. Nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakũgoca mũno. Thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ũgĩetha aigua Ngai, twahoya gũkorwo ho nĩgetha tũigue ũrĩa ũroiga, tuge ũrĩa ũroiga ũrenda, twarie ũrĩa ũrenda, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũgĩetha arĩa ũgũtũma matuĩkanie ng'ongo na ng'ongo, ũrĩa Nahumu aroiga atĩ nakuo kũu irĩma-inĩ nĩ kũrĩ na ũmwe ũrathiĩ ũkĩonagĩrĩra, ũtarĩ ũrainamĩrĩra mĩhianano, ũtarĩ wamĩongoria. Ngai witũ, nĩ tondũ wa tha ciaku, twahoya kuonekana, twahoya gũkorwo ho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndagũtũgĩria. Nĩ wega Ngai, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mũnene wa nene. Nĩwe tu twatũgĩria, nĩwe tu twanenehia. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Ũgĩetha arĩa ũkĩgocithia nao matukũ-inĩ maya ma marigĩrĩrio, na nokĩo ibuku rĩa Psalms rĩroiga atĩ nũcio gũkĩrũgama na nginya hamwe nani nĩgetha arũgame anjarĩrĩrie gatagatĩ-inĩ ka rũruka rũrũ rũremu. Ngai mũtũra muoyo, tũronekana Tũkwarĩrĩria na manoroho tũronekana twagĩa ũhinga thĩinĩ witũ tũronekana mũtũũre muoyo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia. Wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũtũgi, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtwa rĩaku rĩnenehio. Nĩ wega nĩ gũthamakĩra ngoro citũ, thamaka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ibada ya hwaĩ-inĩ, thamaka thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thamaka thĩinĩ wa Theophilus Television, thamaka thĩinĩ wa athuri aya na atumia, anake na airĩtu, thamakĩra meciria mao nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ ũyũ no ũtungata nĩ sacrifice, nĩ kwĩhotha mehothete nĩgetha maigue kiugo gĩaku, maririkane marũĩrĩre arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia na nĩ tondũ wa ũtungata wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai ndahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa online, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa fan page, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa YouTube channel, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ona kũrĩ thitima ici, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ macini ici, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ona kũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũgoca. Ndahoya ũũgĩ, ndahoya ũguũrio, ndahoya ona ũmenyi wa maũndũ na ũtaũku wa maũndũ na kibali gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ ndakũnenehia na nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario na rĩnenehio thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Twahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũreka maũndũ manene, na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Hallelujah. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana, rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene kĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta matawa manyu mũtikahorie. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu rwega rwa Bishop John Githiri. Nĩ nyĩmbo iria ciake ararutire mũthenya ũngĩ, koguo tũgagĩtĩa Ngai na tũkambararia Ngai. Icio nĩ nyĩmbo njerũ na ũngĩcienda ci thĩinĩ wa YouTube channel yake, na YouTube channel yake ĩtagwo Bishop John Githiri. Koguo nyĩmbo icio ciĩ hau ciothe na nĩ cia kĩrathimo, tũgagĩtĩa Ngai na tũkambararia Ngai nĩ tondũ wa ũguo, nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũkĩrĩ mwega harĩa hothe ũrĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo na ambarario. O rĩngĩ ngĩkũgeithia na gũkũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ngatĩa Ngai nĩ tondũ nĩ atũhe mweke ũngĩ na nĩ atũhe ihinda rĩngĩ nĩgetha twambararie Ngai na tũmũgoce wĩ wiki na tũmũnenehie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na agĩrĩire kũgocwo. Karibu sana ngĩkũnyita ũgeni we wĩ nja wa bũrũri wa Kenya, karibuni sana. Arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, karibuni sana. Ona arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, nĩ tũrĩ na producer wa Bishop John Githiri etagwo Njenga, nĩ tũrĩ na Mr Benson, Ngai witũ nĩ amwĩkĩte wega, nĩ manager witũ thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩ tũrĩ na Karecho, bwana asifiwe Recho, nĩ tũrĩ na Gladys Wairimu, bwana asifiwe, nĩ tũrĩ na Shiko wa Kabũkũ, bwana asifiwe. Msimko poa. Haya, tuka nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, na noguo ndakwĩra hau mbere ndamba kũrũgamĩra kana nĩ kũnyitĩrĩra ndanyitĩrĩra Bishop John Githiri nĩ tondũ atũcugurie enatuo, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ arĩ thaa igĩrĩ ihĩtũkĩtie na ndagĩka ĩmwe, Tũgatĩĩa na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene. Na nĩ ngwendaga tũrore kiugo kĩa Ngai haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene, nĩgetha twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai tũkĩingĩra thĩinĩ wa ihoya tũkĩhoya Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa mabataro marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Koguo tũrore kiugo kĩa Ngai ngũrĩ hamwe naniĩ thĩinĩ wa thimo, no kiugo kĩrĩa tũramba kũhingũra nakĩo, nake Ngai nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Kuma itigana rĩa rũcinĩ ngatĩĩa Ngai na nganenehia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa kũnjiga wega ndĩna thayũ na ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na Ngai witũ ageka maũndũ manene tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwega na nĩ mũnene. Koguo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, tũrarora thĩinĩ wa thimo 12 nĩho tũgũkorwo tũkĩrora atĩ kwambĩrĩria mũhari wa mbere tũthikĩrĩrie kiugo ũrĩa kĩroiga. Ũmenye gĩtũmi gĩa tũtũngane, kĩrĩa gĩtũmaga tũtũngane, tũgatũngana hwaĩ-inĩ, tũgatũngana rũcinĩ. Maandĩko maratwĩrire atĩ gũkena na kũrathimwo thĩinĩ wa Revelation chapter 1 nĩguo ĩroiga verse 3, Johana Mũbatithania akĩrwo ũhoro ũyũ atĩ nĩ ũrĩ ũgũthoma ũhoro ũyũ ma o kĩrĩa ũrathi ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mbuku ĩno, gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũkũmĩthoma, atĩ acoke awĩiguĩre ũhoro ũcio mwandĩke hau na matũ make. Thutha wa kwĩiguĩra mũndũ ũcio acoke eke ũndũ ũyũ wa kũmenyerera ũhoro ũrĩa mwandĩke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Mũndũ ũcio akerwo atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũcio nĩguo kiugo kĩraiga thĩinĩ wa Revelation, ũcio wĩtĩkĩrĩte kũigua gũthoma ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Revelation chapter 1 and verse 3 nĩ 3, atĩ gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Mũndũ ũcio akĩrwo ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Koguo nganenehia rĩtwa rĩa Ngai na ngagoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua, na nĩkĩo ndakũra tũthome thĩinĩ wa thimo 12 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ mwendi gũtarwo nĩ mwenda ũmenyi, ĩndĩ mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩrutagĩra harĩ Jehova. Mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩrutagĩra harĩ Jehova, ĩndĩ mũndũ mungumania Jehova no amũtue mwĩhia. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Proverb chapter 12 from verse 1. Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩkatarĩria gĩkoiga atĩ mwendi, mũndũ ũyũ wendete mũndũ wendete gũtarwo nĩ mwenda ũmenyi. Nake noguo tũtũmĩirwo kiugo rũcinĩ twerwo atĩrĩrĩ, atĩ nake mũthĩnjĩri Ngai, Ngai nĩakamũtua kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo nĩgetha andũ mokage kũhoya kĩrĩra ho. Na nĩkĩo ũrona ũhoro ũyũ aingĩ nĩ arathime nĩ arimũ a kiugo, arĩa angĩ nĩ arathi, arĩa angĩ nĩ omanĩrĩria. O mũndũ nĩ mwĩte na mwĩto wake, na gĩtũmi gĩa gwĩtwo mwĩto ũyũ nĩgetha mũndũ arũgame, mwarimũ arutane, mũmanĩrĩria ũmanĩrĩrie, mũtirĩrĩria atirĩrĩre. Ũguo noguo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo akĩrenda. Koguo nĩ gũtarwo tũratarwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩkĩo tũcemanagia tũgatũngana hwaĩ-inĩ, tũgatũngana mathaa ma thaa ma rũcinĩ, tũgatũngana mathaa ma thaa 7 kwambia thaa 6 metha-inĩ ya kĩroho na Pastor Monica. Rũcinĩ twĩ nawe na Bishop thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu hwaĩ-inĩ Sunday, atĩ nĩgetha tu o ũtarwo na ũtaro ũrĩa tũraheo nĩ kĩ? Nĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ĩndĩ maandĩko makaiga ĩndĩ mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Koguo kiugo gĩkĩ ndũkanae gwĩtĩrĩra hingo ciothe atĩ kiugo gĩkĩ gĩkwĩrage o maũndũ marĩa mega, na nĩkĩo twĩrekagĩrĩria Ngai nĩgetha atũtare. Nĩ kũrĩ hingo angĩtũkunya, nĩ kũrĩ hingo tũngĩribiũkiwa, nĩ kũrĩ hingo tũngĩrutwo, nĩ kũrĩ hingo rĩa kũũmĩrĩrio. Nĩ kũrĩ hingo ya gũthuthĩrwo tũkerwo horerai, nĩ tiguo tũinaga horerai ngoro cianyu, mwathani oiga morerio, mbarĩrĩa rĩho nĩ thirĩte, rĩu no mũhorere. Nĩ kũrĩ ihinda tũhoreragio na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũgũthũkĩrwo. Koguo macio mothe, na nĩkĩo Job erire mũtumia wake, kaĩ tũkĩrĩ na moko o ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke tũtigakorwo ũguo atĩ tũkorwo tũrĩ andũ mendete a kwamũkagĩra o maũndũ marĩa mega. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩhokeka, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Koguo verse 2 ĩgatwĩra atĩ mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩrutagĩra harĩ Jehova, atĩ mũndũ mwega, mũndũ ũcio ũthomaga kiugo, mũndũ ũcio kiugo kĩingĩra na matũ make, agacoka tondũ gũthoma na kũigua ti ũhoro ta kũmenyerera. Ndĩrathoma thĩinĩ wa Thimo 12, Thimo 12 kuma verse 1 niho ndambĩrĩria gũthoma. Revelation no kũgweta ndagweta thĩinĩ wa Revelation, twathoma hani Revelation chapter 1 verse 3. Ndauga ũguo nĩ tondũ ndona Esther Karanja nĩ arauga Revelation which verse? Thĩinĩ wa Revelation chapter 1 verse 3 niho twathoma gũkena na kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũthoma o na acoke aigue ũhoro wandĩkĩtwo haha, acoke eke kĩndũ kĩa magegania atĩ atue matua ma kũmenyerera. Koguo nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩrutagĩra harĩ Jehova, atĩ arĩrutagĩra. No nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo ena freedom gwake nyũmba, atĩ no ũtonye thĩinĩ wa kabati ũgakora kana ta rĩngĩ mwana wa mũciĩ, mwana wa mũciĩ nĩ egũtonya akaruta kĩndũ kĩrĩa arenda kũruta akerĩrĩra. No mwana wakwa angĩthiĩ gũcera kwene, ndangĩthiĩ kwĩrutĩra, nĩ ekũria atĩrĩrĩ, no nginya eterere aheo rũtha. Ũguo no taguo nake mwana ũyũ ũthomete, mwana ũyũ ũiguĩte ũhoro na matũ make, mwana ũyũ ũmenyereire kĩrĩra kĩa Ngai, atĩ arĩrutagĩra maũndũ ma ũtugi, nĩmo arĩrutagĩra o harĩ Jehova. Atĩ mũndũ ũcio, mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩrutagĩra, tondũ nĩ mwana wa ũthamaki. Tondũ harĩ na ngũrani twarori gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai na kĩndũ gĩgwĩtwo mwana wa Ngai. Tondũ andũ a Ngai no matirĩ thĩna, mekaga ũndũ ũrĩa wothe marenda gwĩka, tondũ nĩ andũ a Ngai na matingĩũrio ciũria. Ndũngĩmoria atĩ mũreka ũũ kana ũũ nĩkĩ, tondũ nĩ andũ a Ngai. Na nĩkĩo wonaga nĩo mendaga, nĩ mendaga gũtũra kũrĩa thĩinĩ wa thinagogi, mendagĩria kuo thĩinĩ wa kuo, magĩkaga maũndũ marĩa mothe marenda gwĩka na matikorio kĩũria. No mwana wa ũthamaki ehia nĩ kũrĩ kũrũithio, nĩ kũrĩ gũkunywo. Koguo kiugo gĩkiuga atĩ mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩrutagĩra harĩ Jehova, agĩra maitho-inĩ ma Ngai. Na nĩ kũrĩ kwagĩra gatagatĩ-inĩ ka maitho ma andũ na maitho ma Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtũraga na ũndũ ũcio nĩ pretender, agĩraga rĩrĩa harĩ andũ na agatheka rĩrĩa harĩ andũ, lakini anapotoka tu anakuwa mla watu. Ni kama vile wimbo unasema kwamba umejivalia ngozi ya kondoo, juu inaonekana kana kwamba wewe ni kondoo, lakini kule ndani wewe ni mbwa mwitu. Ngai atũteithie mũno makĩria. Koguo kiugo kĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tuĩka mũndũ mwega maitho-inĩ ma Ngai. Ũrerwo amba ũmathie ũthamaki wa matu-inĩ. Kũmathia ũthamaki wa matu-inĩ nĩ kĩĩ? Na nĩguo ũndũ ũrĩa ngwendaga tũrore hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kũmathia ũthamaki wa matu-inĩ. Kũmathia ũthamaki wa matu-inĩ, tũtikae gwĩciria nĩ tithe offering, a sacrifice, seed and thanksgiving. Tũtikae gwĩciria nĩ gũthiaga kanitha tũkoima, nĩ gũthiĩ thabatũ tũkoima. Tũtikae gwĩciria kũmathia ũthamaki wa matu-inĩ. Tũngĩaga maandĩko ũrĩa maandĩko maratarĩria, no wĩra wa tũhũ. Koguo tuĩka mwana mwega, nawe nĩ ũrĩrutagĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Atĩ ũrĩrutagĩra, nĩguo maandĩko maroiga, ũrĩrutagĩra o maũndũ ma ũtugi nĩmo ũrĩrutagĩra. Atĩ ĩndĩ mũndũ mungumania, Jehova no amũtue mwĩhia. Mũndũ mungumania, mũndũ corrupt, ndũngĩkena ũgĩtwarana na mũndũ na tarĩu nĩ tũrakaraga Nĩ harĩ ciana ũgatũma mwana, nĩ kũrĩ mwana ũngĩmũtũma ũmũnengere ciringi 1000 ũmwĩre thiĩ nduka, mwana ũcio gũcokia ciringi nginya ciringi 1. No nĩ kũrĩ mwana ũramenya ndamũtũma itangĩmũkũrĩra maitho, mwana ũyũ wakwa ti mwĩhokeku. Koguo kanitha wa Ngai, na tondũ Ngai nĩ atwendete, na arĩ korwo hwainĩ wa ũmũthĩ twatuĩka andũ ega, tũtigatuĩke andũ aungumania, tũraungumania mĩĩrĩ itũ, kungumania ũhonokio witũ, kungumania ciĩko citũ, kungumania nĩmĩ ici citũ. Ũmũthĩ tũraria ma, rũciũ nĩ maheho-inĩ, nĩ maheni, nĩ ingo-inĩ citũ, twĩna maũndũ ma ũru mehithĩte ngoro-inĩ ici citũ. Ngai arenda tũtuĩke andũ matarĩ na ungumania, na nĩkĩo maandĩko maiga mũndũ ũtarĩ na ungumania atĩ nĩ maũndũ mega, nĩ maũndũ ma nĩ maũndũ ma ũtugi arĩrutagĩra harĩ Jehova, ũtugi tu. Koguo rĩikara ũkĩũragia Ngai, ng'ani ararega kũma nĩkĩ? Mang'ani ararega gũthira nĩkĩ? Tondũ nĩ erutagĩra ũtugi, nĩ ona ti kũrutĩrwo, nĩ kwĩrutĩra ũtugi. Ngai akarora ngoro ĩno akona na mwana ũyũ ũngenagia ingĩmwĩka atĩa, no ndĩmũririkanire nĩ irĩhi rĩrĩ rĩa kũmwĩka maũndũ mega. Tuĩka mwana mwega ũkũgocithia ithe, tuĩka mwana mwega ũgũtĩithia ithe, tuĩka mwana mwega atĩ Ngai kũrĩa igũrũ ararora gũkũ thĩ akoiga wow, nĩ ndĩ na matigari ndĩtigĩirie. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na maandĩko makaiga gũtirĩ mũndũ ũngĩhanda na maũndũ ma waganu, ũngĩhanda na maũndũ ma waganu, ĩndĩ ũrĩa mũthingu mĩri yake ndĩrĩ hĩndĩ ĩkenyenyeka. Kiugo gĩkĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩkĩroraga, na kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ kũmathia ũthamaki wa Ngai. Tũtikũmathia ũthamaki wa Ngai tũrĩ andũ ungumania, tũtikũmathia ũthamaki wa Ngai tũrĩ andũ aganu, tũtikũmathia ũthamaki wa Ngai atĩ twĩcirie nĩ kũrĩ maũndũ ma ũtugi marĩa tũkinyagĩrĩra. Aca, tũrĩrwo thĩinĩ wa Job 31. Kiugo kĩratwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Job 31 atĩ mũndũ ũyũ mwaganu, nĩ ndĩrarora mũndũ ũyũ mwaganu, maandĩko maratwĩririe atĩrĩrĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arĩamũkagĩra harĩ Jehova, nĩ ndirũ na mĩtino. Thĩinĩ wa Job 31, nĩ njũĩ nĩ twathomire thĩinĩ wa Job 31 ĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ twarĩkanĩra na maitho makwa, nĩ Job amarĩkanagĩra na maitho make, ingĩkĩhota atĩa gũcoka kwĩrorera mũirĩtu? Amu rĩ, rũgai-inĩ rũrĩkũ rũrĩa ingĩtũmĩrwo nĩ Ngai ũrĩ igũrũ? Igai-inĩ rĩrĩkũ rĩrĩa ingĩkĩgwata ndũmĩrwo nĩ mwene hinya ũrĩa mwene hinya ũrĩ matu-inĩ? Githĩ arĩa matarĩ athingu ti mũtino matũmagĩrwo, atĩ kuma igai rĩrĩa magayaga kuma harĩ Ngai, Ngai amatũmagĩra mũtino. Arĩa eki maũndũ ma waganu rĩ, rũgai rwao anga ti ndirũ. Ũguo nĩguo kiugo kĩratwĩrire. Koguo tĩĩa Ngai, wĩtigĩre Ngai, athĩkĩra Ngai, enda Ngai na wĩigue Ngai, na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Koguo twambe twamũkĩre rwĩmbo, tũcoke kũrĩ Njenga nĩgetha twamũkĩre rwĩmbo, na thutha wa rwĩmbo nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa twĩrute kiugo, nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa ihoya, tũkĩhoe twĩtĩkĩtie Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Amen. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Wow, nĩ wendo wa mate Ngai Jesũ Ngai na Roho matũraga me kĩndũ kĩmwe maticambanagia tũkerirĩria gũkorwo na wendo ta ũcio na marutithanagio wĩra ũguo na nĩkĩo Jesũ ihinda rĩake rĩakinya rĩa kwambata agaikare guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe atigire aiga akĩra arutwo ake ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai ĩndĩ nĩ ngũmũtigĩra mũteithia arĩ we Roho Mũtheru na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũroraga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ wa hinya wake na ũhoti wake na wĩhokeku wake. Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa tũnyitanagĩra na Bishop John Githiri wa Theophilus Church na ngagĩkorwo ndĩmũrũgamĩire niĩ njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria. Tũrore kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wawe ũramenyithia wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai witũ agwĩke wega na wĩ karibu sana nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Na twakorwo twathoma thĩinĩ wa Athimo 12 na twarora mũhari wa mbere, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, agĩatwĩra atĩrĩ ũhoro wa mũndũ mwendi gũtarwo nĩ mwenda ũmenyi, mwendi gũtarwo nĩ mwenda ũmenyi, ĩndĩ mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Na nĩkĩo tugire kiugo gĩkĩ nĩ gĩũkaga na njĩra nyingĩ, na ndũkanae gũkorwo na high expectation ya gũkorwo atĩ njetereire kiugo kĩnyũmĩrĩrie. Ũngĩeterera ta rĩu hwaĩ-inĩ weterere kumana na kũrĩ bishop, no wone thĩna. Ũngĩeterera kumana na kũrĩ niĩ rũcinĩ thaa 9, no wone thĩna. Kana rĩngĩ weterere kumana na kũrĩ Pastor Monica thaa 7 metha-inĩ ya kĩroho, no wone thĩna. Ĩndĩ ũngĩiga ngoro yaku ĩtanyĩte ĩtereire kumana na kũrĩ Ngai, mũndũ ũcio agĩũka ona gũikarĩra metha nĩ kũhũthĩrwo ekũhũthĩrwo nĩ Ngai. Nĩkĩo tũiga hau atĩ ha mũthuri kũrũithio, twĩtagĩre kiugo gĩkĩ ũrĩa gĩũkaga. Ndũkanoige atĩ ĩhĩ nĩ kuonerwo nĩkĩ. Kiugo gĩkĩ njĩra o ĩrĩa Ngai angĩgĩatha gĩũke nayo, nokĩo kĩngĩũka nayo. Koguo nĩ wega gwĩtagĩrĩra na kwĩhokaga Ngai maũndũ-inĩ mothe, nake Ngai witũ nĩ mũtugi. Nakĩo kiugo gĩatwĩra maũndũ maya atĩ mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩrutagĩra harĩ Jehova. Mũndũ ũyũ arĩrutagĩra ũtugi harĩ Jehova nĩkĩ? Tareke tũcoke thĩinĩ wa Matthew chapter 6 and verse 33. Poleni nĩ gũthoma maandĩko maingĩ mũkĩndekere, na muona itarabuata ũrĩa gũthiaga, mũndeithĩrĩrie, mũkĩngirĩrĩrie nĩ tondũ Ngai witũ no mwega. Thĩinĩ wa Matthew chapter 6 and verse 3, verse 33, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 6 mũhari naguo nĩ wa 33. Jesu akĩaria ciugo akiuga atĩrĩrĩ, no hĩndĩ ĩno gwakĩũranagio tũkũrĩa kĩ tũkũnyua, akĩmera no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkagĩrĩrwo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya nĩ wĩiganagwo nĩ ũũru waguo mwene. Ngai arorathima kiugo gĩake, na tondũ wĩ mũtugi Ngai na wĩ mũtheru, ndakũgoca mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndagũtũgĩria mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndahoya o ũndũ ũmwe thĩinĩ wa ibanda ĩno ya hwaĩ-inĩ, tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai, ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Ndahoya ũhũthĩre tu, ndũkareke ndaũre kiugo gĩkĩ na mwĩrĩ na thakame. Ndahoya ũndeithĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, twathoma thĩinĩ, tũratwarana na thĩinĩ wa Proverb chapter 12 na tũtwarane hamwe na Matthew chapter 30, chapter 6 verse 33 na verse 34. Kiugo gĩatwĩra ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkagĩrĩrwo. Indo ici ciothe aya moranagia, kana andũ aya moragia, kana hihi mũndũ ũyũ ũngĩtangĩkĩra kwanza Jesu akĩrora akĩona andũ nĩ metangagĩra, tũkũrĩa kĩ, tũkũnyua kĩ, tũkwĩhumba kĩ, Januari nĩ ĩroka, tũgatwara ciana cukuru na kĩ. Ũhoro wa gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ, atĩ ũthamaki wa Ngai, kĩndũ kĩrĩa twamba kwĩrwo nĩ twĩthe ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, nacio icio indo ingĩ ciothe nĩ tũrĩkagĩrĩrwo. Ũthamaki wa Ngai tũkũwona kũ? Tondũ ndũrĩ thĩiniĩ, atĩ gũtirĩ na cukuru ĩho ĩra ũgũthiĩ kũgĩra ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake na ũtheru wake. Gũtirĩ college ĩho, gũtirĩ bũrũri wĩho wĩigĩte ũthamaki wa Ngai nĩ ũthingu wake na ũtheru wake, atĩ wĩ handũ ũrĩ tũgũthiĩ kũgĩra. Tũkũũcaria atĩa? Na nĩkĩo ndakwĩra tũratũnga nĩgetha tũthome ũhithĩtwo. Nĩkĩo ũraigua atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, tondũ itingĩtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. Atĩ ona ũmũkore ndagĩka atĩ ũmwĩre ndoka tũcie kiugo kĩa Ngai, ma imenyi na njũhĩga nĩ hithe ũhoro ũyũ mwega, atĩ akeguũrĩria andũ arĩa matarĩ kĩene. akamatua kĩene nĩ tondũ wa hinya wake. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩgĩtarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoro wa gũcaria kĩndũ kĩracario ti kĩndũ ũrathi ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga thĩiniĩ o tũgĩakaga oro ũguo studio nĩ nyonaga ngona he kĩndũ kĩna kĩrabatarania na nĩ hakinyaga rita nĩ ngwĩrire thĩinĩ wa studio twĩna manager witũ gwĩtwo Mr Benson nĩ hakinyaga rita ngaigua era bishop rĩu mera na bishop rĩu athiĩ gwĩcaria na gũcaria rĩ ndegũthiĩ atĩ akuĩtwo nĩ ngari agathiĩ akaigwo nduka-inĩ nĩ orũre kuma nduka ĩno athiĩ nduka ĩrĩa ĩngĩ aume nduka-inĩ ĩno athiĩ nduka-inĩ ĩrĩa ĩngĩ akorũra akorũra o agĩcaragia atigĩrĩre nĩ acaria kanyamũ karĩa tũrenda na kathi twakaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nyingĩ tũkahiũka nja ya bũrũri wa Kenya ngaigua rĩu nyingĩ bishop nĩ mathi nĩ mambie kwaranĩria na Wanyoike twethere kĩndũ kĩna Charles Wanyoike twethere kĩndũ kĩna nĩkĩo tũretha kĩaga Kenya gĩkonekana nja ya bũrũri wa Kenya gĩgagĩũka ũguo nĩ taguo maana ya gũcaria nĩ mũndũ ũtanogaga mũndũ na nĩkĩonaga harĩ kĩndũ kĩmwe tũtũraga twethaga nginya ũmũthĩ ũyũ tũcokoragwo tũgĩetha wagĩrĩru na wagĩrĩru ũhithĩtwo harĩ kũrĩa kũnyua na gwĩkenia na nĩkĩo Kohelethu oigire atĩ atuĩria mũno mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno atuĩria mũno akĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩka ũkĩrĩkanĩte na kũrĩa kũnyua na gwĩkenia mũndũ endaga arĩe anyue na ekenie ũhoro nĩ wathira gũti ona andũ arĩa mahaĩte mbeca mena mbeca cia ma gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka makĩria ma hau arĩa monete mbeca itarĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩona kana mangĩona ũkĩranĩte na kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia ũguo no taguo naguo ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtanogaga gũthiĩ gwethera ciana ciaku ta rĩu kũrĩ arĩa ndĩrarĩria makiuma wĩra ndagĩka-inĩ ici nĩ ndĩrona magĩtũma ndũmĩrĩri nĩ kũrĩ arĩa ndĩrarĩria me mawĩra-inĩ amwe ndĩramona me nja wa bũrũri wa Kenya me mawĩra-inĩ maranja twagũthikiria Reverend twĩ wĩra-inĩ na arĩa angĩ me ngari-inĩ arĩa me njamu-inĩ ta bũrũri witũ wa Kenya me ngari-inĩ ũguo magĩũka moima gũcaria na muma gũcaria kĩndũ gĩtagwo wagĩrĩru wagĩrĩru ũhithĩtwo harĩ kũrĩa kũnyua na gwĩkenia nĩgetha mũndũ ainũkie gwake mũciĩ wagĩrĩru ũcio Ngai witũ atũteithie kanitha wa Ngai na tũririkane tondũ nĩ mwega na ithuĩ nĩ gũcaria maya tũrerwo na maya mothe ũraigua tũracaria arĩa tũcaragia wagĩrĩru na kĩ macio mothe matikaririkanwo hatirĩ handũ magokĩra ĩndĩ ũndũ ũrĩa ũgatũma ũririkanwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũhoro ũyũ atĩ kĩrĩa ũgakorwo wĩigĩte ngoro ti nyũmba gwaku kĩrĩa ũgakorwo wĩigĩte ngoro nĩkĩo gĩgagũtongoria atĩ gĩetĩkĩrwo ũgae muoyo kĩaregwo wa ũthiĩ o iherero koguo nĩ gũcaria mũndũ ũracaria rĩ ti mũndũ ũtaraga nĩ mathaa maigana ndĩrahoya ti mũndũ ũtaraga nĩ mathaa maigana ndĩrathoma kiugo atĩ nĩ ndathomithio Sunday ngatoncoka Sunday ũcio ti mũndũ ũracaria ũthamaki wa matu-inĩ ũcio ũthamaki wa matu-inĩ nĩ mũhithe na ũhoro ũcio wothe nĩgetha ũgĩe na ũguni ũcio wothe ũhithĩtwo kiugo-inĩ gĩkĩ ũthamaki wa matu-inĩ ndũrĩ mbeca-inĩ ũthamaki wa matu-inĩ ndũkae gwĩciria atĩ nĩ maũndũ marĩa mangĩ atĩ ndĩka ũũ na ũũ nĩguo na ũthama nĩ ũtue matua ti ndũgũcario nĩ mũndũ ũyũ twathoma thĩinĩ wa Thimo 12 kuma verse 1 ũthamaki wa matu-inĩ no nginya wĩtĩkĩre gũtarwo na tũratarwo nũ nĩ kiugo atĩ kũhĩtũkĩra roho wake mũtheru agĩtũtigĩra mũteithia atũteithagie tondũ maandĩko ndũkae gwĩciria nĩ mahũthũ kĩrĩkanĩro ti kĩhũthũ kĩhũthagio nĩ roho mũtheru arĩ we ũkaga agatũtaũrĩra nake Ngai ithe agatũharũrũkĩria ũguũrio tũgataũkĩrwo nĩ kiugo gĩake koguo rĩ ũthamaki wa matu-inĩ ndũgũcario nĩ mũndũ ungumanĩtie nĩgetha ũcarie ũthamaki wa matu-inĩ no nginya wĩmene no nginya ũtue matua ma kwamba kũregana na mwĩrĩ ũyũ na nĩkĩo Paũlũ oigire nĩ matua atuire ma kũnyita mwĩrĩ ũyũ akĩwamba hamwe na Kristo tondũ nĩ amenyire mwĩrĩ ũyũ no ũmũhĩngĩce mwĩrĩ ũyũ no ũmũgie akĩmenya nĩ kũwamba ekũwamba nĩgetha we amathie Ngai mũtũra muoyo mwĩrĩ ũyũ no nginya ũregane naguo mũndũ ũrenda gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ regana na mwĩrĩ ũyũ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ wakinyire wendaga kũrĩa na kũnyua wĩ kwao ndũrĩ ũndũ ũngĩ na rĩrĩa ũgũtwarana na mwĩrĩ ndũngĩhota gwetha ũthamaki wa Ngai No watua matua ma kũiga mwĩrĩ ũyũ, nĩ kũregana na merirĩria ma mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũyũ ũrenda tũrĩe na tũnyue, mwĩrĩ ũyũ ũikara wa kwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda gũthiĩ gũtharia, ũkawĩra mwĩrĩ nĩ ndareganire nawe, nĩ ũthamaki wa matu-inĩ ndĩretha. Mwĩrĩ ũgakwĩra nĩ tũthiĩ tũkahũre ng'ania, tondũ mwĩrĩ wĩ kwao. Macio nĩmo maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũgacambia ng'ania. No nginya ũtue matua, mwĩrĩ nĩ ndareganire na maũndũ macio mothe. Koguo no nginya ũrege maũndũ marĩa, no nginya ũkorwo ũrĩ thũ ya mwĩrĩ ũyũ. Ta thaa icio ũngĩũria mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ mũnogu, ũngĩũrio ũngĩkwĩrire reke ũikare thĩ wambe ũkomakome. Na nĩkĩo ũrona proverb ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nakĩo mũndũ ũyũ rĩ atuire matua ma gũkoma, ihinda rĩa kũhanda ndahandire, ihinda rĩa gũcimba mũgũnda ndacimbire, ihinda rĩa kũhanda ndahandire, ihinda rĩa kũrĩmĩra ndarĩmire, atĩ agacoka orie atĩ nĩkĩ ekũrĩa. Maandĩko moragia atĩ thĩinĩ wa proverb, wikie nĩ proverb ndikani 26 hau ũguo, maandĩko makoria atĩ mũndũ ũyũ rĩ atĩ nĩkĩ akaheo gĩa kũrĩa, tondũ ndacimbire mũgũnda wake, ndaigana kũgetha ona kũhanda ndarĩ ũndũ ekire, no gũkoma akomire. Ngai atũteithie kanitha wa Ngai, Ngai atũririkane kanitha wa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na aratwĩciria meciria mega. Mũndũ tuĩte gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ nĩ kũregana na icera, na nĩkĩo ũraigua nditwaraga na thiritũ ya andũ arĩa twatwaranĩte nao, nĩ kũrega. Psalms Daudi akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi ĩmwe, atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa mehagia. Koguo no nginya ũtue matua ma kwĩji separate. Nĩ ũthamaki ũracaria, no mothamaki nĩ maingĩ. Angĩkorwo ũracaria ũthamaki wa Ngai mũtũra muoyo, no nginya ũgĩe na ihinda rĩa gwĩtigithũkania, tondũ kũrĩ arata mangĩgũcokia thutha, kũrĩ arata mendaga tũtũre Misiri, nĩ kũrĩ arata twaganaga nao, ona niĩ itanahonoka nĩ kwarĩ arata ndaganaga nao, no gĩkinya rita ndakũrwo kũhonoka ngĩkũrwo ngĩmenya nĩ ngwĩtigithũkania na ng'ania, icera rĩa ng'ania nĩ ngũregana narĩo. Ũguo no taguo angĩkorwo nĩ ũtuĩte matua ma gũtigana na mwĩrĩ ũyũ, maũndũ marĩa marendwo nĩ mwĩrĩ ũyũ, ũtuĩke mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ, no nginya ikinya rĩa kerĩ wĩtigithũkanie na andũ, regana na andũ acio mehagia kũrũgamaga itinda-inĩ ciao, wĩtigithũkanie nao. Ũguo nĩguo ti niĩ ndĩroiga, ĩndĩ nĩ kiugo gĩa Kristo wa Ngai mũtũra muoyo, nĩkĩo kĩroiga thĩinĩ wa Psalms chapter 1, angĩkorwo ndihĩtĩtie verse kuma verse 1, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo tũinagĩrwo rĩ rwĩmbo rũrĩa nĩ bishop kauga kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera na haya. Maandĩko makaiga gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu. Githĩ ndwaregana na mwĩrĩ? Na haha andũ aitũ nĩ gũtua matua ma kũgiginyana. Ndũkae gwĩciria atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ ũrokĩra mwĩrĩ atĩ na rĩu nĩ ndatigana nawe, bye bye. Ndũgecirie atĩ mwĩrĩ nĩ mũhũthũ ũguo gũtigana, nĩgetha tondũ maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ maandĩko maroiga marĩ ũthũ na Ngai, namo maũndũ marĩa mendwo nĩ Ngai marĩ ũthũ na mwĩrĩ. Ndũgecirie nĩ ũndũ mũhũthũ gũkĩra rũcinĩ wĩ mũndũ ũgwĩtwo Margaret Ng'ang'i kana John Kimani, kana mũndũ ũgwĩtwo John Watabuku, ũkera mwĩrĩ ũyũ na nĩ ndatigana nawe. Ndũgecirie nĩ ũndũ mũhũthũ, nĩ mbara. Na ndũgecirie atĩ mwĩrĩ nĩ wĩtĩkagĩra gũtigwo, ndwĩtĩkagĩra. Nginya ũmũthĩ nĩkĩo ũraigua caitani aroiga ona kwahoteka acio amũre, acio amũre nĩ arĩa matuĩte matua ma gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ, makĩiga mĩĩrĩ kando, merirĩria ma mĩĩrĩ kando, makĩmwĩra mwĩrĩ ũyũ ndũkũndũria thĩna-inĩ, ndũkũndũria ruo-inĩ, nĩ nduĩte matua ma gũtigana nawe. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ ũyũ ũtuĩte matua ma kwaga gũtwarana na ũtaaro wa andũ arĩa aganu, ũgetigithũkania na andũ acio aganu aya tũranyuaga nao. Ndũngiuga atĩ tũranyuaga nao ũkauga atĩ thikũ ici ndĩrathiĩ kĩrabu ĩ, ngagĩikara hau ĩ, makangũrĩra njohi ĩ, no ndĩramahunjĩria. Ndũrĩ hingo ũngĩka ũguo. Niĩ mere arĩ na arĩ ithe witũ nĩ ndĩrahonokire na nĩ ndĩratuire matua ma gũtigana mehia na mawaganu mothe, ndiatua matua ma kũrũmĩrĩra Ngai. Koguo ũgatigana na icera rĩa andũ arĩa mũraganaga nao, Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ njĩra iria tũrũgamaga, waigua maandĩko marauga na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia. Koguo tũrũgamaga nĩkũ? Tũkĩruta mawĩra. Rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ ũra ũra kana ĩrĩtagwo atĩa ĩrĩa hwainĩ, gwitũ Eldoret tũmetaga ũra ũra, tũmetaga twetaga to wĩra ũcio ndĩũrutĩte mũno Eldoret, twametaga ũra ũra nĩ tondũ wa kanjũ ũrĩa ihobanagĩria andũ. Rĩu andũ maugaga ũra ũra nĩ kũra nĩ kũra ũkĩendagia ũguo, ndiũĩ ũrĩa mamĩtaga gũkũ Nairobi. Koguo tũrũgamĩte twĩ wĩra-inĩ witũ, mawĩra maitũ marĩa tũraruta, atĩ gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa tũrarutaga tũrĩ andũ ehia, no nginya ũtue matua ma kũrekia wĩra ũcio, tondũ ũngĩkorwo ũraiyaga ngari nĩ wahonoka, atĩ ũcoke ũthiĩ na mbere na andũ arĩa mũrarũgamaga nao mũkĩrania twĩna baida igana atĩa, twĩna ngari cigana rĩu thito tũgũthĩnja, atĩ uge atĩ no ngũtwarana nao. Nĩ ũtue matua ma kuga harĩ kĩndũ kĩega, nĩ hararĩ ĩyo ĩrarĩ source ya income yakwa, hararĩ kĩndũ kĩega ndĩronaga ho, no nĩ tondũ wa gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ nĩ ndahitigana na wĩra ũcio, ndatua matua ma kũwĩiga kando njarie ũthamaki wa matu-inĩ o ũguo tu, nake Ngai mwene hinya wothe agakũrũĩrĩra na agakũhitha nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ũndũ ũcio ũngĩ kiugo gĩgatwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ twakĩeherera mawĩra macio maganu, kana nĩ mĩgũnda ũrendagia ya waganu, wahonoka. Na nĩkĩo ũrona Zakayo erirwo Zakayo uma mũtĩ igũrũ, nĩ gũkorwo honokanio nĩ ũgũkinyĩrĩire gwaku mũciĩ. Na nĩho atumũrire kanua akiuga atĩa, we Zakayo aririe akiuga atĩa, atĩ kuma ũmũthĩ niĩ mũndũ ndanatunya nĩ ngũmũrĩha indo ciake, tondũ Jesu atonya ndangĩiganĩra harĩ indo iria cia wĩici. No nginya Jesu atonya indo icio cigatigithũkanio, tondũ nĩ ũtheri woka ũgakũhingũra maitho ũkamenya na ĩno mũithikiri ndonete na gũtunyana, na nĩ ngũthiĩ nĩgetha umbũri nĩgetha ndĩmĩeherie, tondũ nĩ ikaraga caitani. Ũngĩikara ta rĩu kwa mũhiano ĩkorwo nĩ gathimũ ta gaka, gakorwo ndakonire na njĩra ya wĩici, rĩngĩ kwĩ gũkorwo ngĩkon mũndũ, koguo ndiahonoka gathimũ gaka ndaikara nako haha, nĩ ndĩiguaga kĩndũ gĩkĩ gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, neno ũmenye nĩ thimũ ya ng'ania, na recho ũmenye no nĩ thimũ yao ya Betty Mwas, kana kwaye gũkorwo nĩ thimũ ya mũndũ gwĩtwo Mario Mwawerũ, kana ĩno nĩ thimũ ya mũndũ ũguo, nĩ rĩikaraga ĩkĩnjaragĩria. Koguo gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa tũrarutaga matarĩ mega, rĩngĩ kwaye gũkorwo ũrarutaga wĩra wa kũhũrithania andũ, wahonoka na ũkorwo nĩ Kristo wambĩrĩrie gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ nĩgetha ũthiĩ wĩrutĩre. Andũ aingĩ mahiũhaga gũthiĩ kuga nĩ ndĩrenda gũtugwo, ũtanatonya thĩinĩ wa Proverb chapter 12 ũthiĩ ũkerutĩre ũtugi, nĩ wambe ũcarie ũthamaki wonekane. No nginya ũthamaki wonekane thĩinĩ waku wa Ngai mũtũra muoyo, ũthamaki wa ũthingu ũgĩcario ũkonekana thĩinĩ waku, ũthamaki wa ũtheru ũgĩcario ũkonekana thĩinĩ waku, igũrũ rĩgĩcario ũthamaki wa wĩhokeku rĩkona ũthamaki wa wĩhokeku wĩna ng'ania, igũrũ rĩgakena nĩgetha ũkerutĩra ũtugi harĩ ũthamaki ũcio. No andũ aingĩ mendaga kwamba kũheo maũndũ marĩa marĩ ũthamaki-inĩ, ũthamaki ũtanaingĩra thĩinĩ wao, ũthamaki wa ũhoreru wĩna ng'ania. Ũndũ ũcio ũngĩ arĩ thaa 2:39. Ũndũ ũcio ũngĩ atĩ kana arĩa kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. Nĩ kũrĩ andũ arĩa tũikaranagia nao, na haha nĩ family members. Family members, nĩkĩo ũraigua Jesu ndokire kũrehe thayũ, okire gũtigithũkania, tondũ kwa gũkorwo nĩ mũthuri, mũthuri ũyũ wĩra wake we nĩ e mũtumia nĩ kũiyaiyaga, na nĩ ũmenyaga kĩrĩkĩro kĩa wĩici, nĩ ũmenyaga hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mbĩrĩra. Igũrũ nĩ rĩgakũ expose mũthenya ũmwe na rĩonanie ũyũ nĩ mũici. Nayo government ya Kenya ĩkĩrwo ritho nĩ Ngai ĩkũmũrĩke harĩa ũrĩ, ĩgũkinyĩre, yũke ĩkuoe, ĩgũthinĩkanie. Okorwo nĩ rĩu haha waigua kĩrwo atĩ arĩa maikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi, aya nĩ family members. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ mũthuri, nĩ mũtumia, nĩ wakwĩra na ũyũ tũraikaranagia nake na njĩra, na nĩ ngũkwĩra garũrĩra mũthuri wakwa nĩ ndĩrahonokire kana mũtumia wakwa nĩ ndĩrahonokire. Na tondũ ũrarutaga wĩra wa kũrehaga indo cia mũciĩ cia kwene tũkĩendagia waru ũtukũ, kũgethaga ngũkũ ciene, mbũri ciene, ndũgacoke kũiya, ũmenye nĩ honokire. Na angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio, na kaĩ nĩ ngũgũthita ĩ, ũkaya, tondũ ũtheri nĩ woka thĩinĩ waku. Rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ brothers na sisters, Nĩ kũĩkaine marutaga mawĩra mamwe matarĩ mega. Nĩ kũrĩ mũciĩ maikaraga makiranĩire no nĩ maramenya marutaga mawĩra matarĩ mega. Mumbũrĩre mwĩrĩ ũtheru nĩũtonyete thĩinĩ wakwa, nĩ gũcaria ndĩracaria ũthamaki wa matu-inĩ, na tondũ nĩ ngwendete wĩ my sister, blood sister kana blood brother, na kana mũrĩ aciari akwa, ndatua matua ndĩmwĩre ũũ. Rĩngĩ kwĩ ũguo nĩ andũ arĩa matigagĩrwo ithitũ ciorogi nogo arĩa maragũraga ũgatigĩrwo rĩngĩ nĩ cũcũ wanyu kana ba ndũngĩcaria ũthamaki wa matu-inĩ, ndũngĩikara naguo wĩna ithitũ. Nĩ uge ĩhĩ nĩ ngũrega gĩkĩ gĩthitũ ndatigĩirwo kana nĩ baba witũ kana nĩ mami witũ kana nĩ kĩ, nĩ ngwaria. Tondũ Gideon thĩinĩ wa Judges chapter 6 rĩrĩa Gideon akinyire handũ agĩbatario nĩ gũcaria ũthamaki wa Ngai, kĩrĩa kĩarĩ foundation ya Gideon nĩ yamũgiaga, na kĩrĩa kĩrĩa ambire gũthiĩ akĩmenya gĩtindo-inĩ gitũ kũrĩa njikaraga kũu ũguo gwa baba nĩ kũrĩ na ngai cia mĩhianano, ndamba gũthiĩ gũcimomora tondũ nĩ batarĩtio nĩ ũthamaki wa Ngai. Ngwamba gũciga thĩ nĩ batarĩtio nĩ ũthamaki wa Ngai, na nĩguo ĩkire thĩinĩ wa Judges chapter 6 ũngĩthoma kuma verse 1 nginya verse 40. Ambire kũcehanga ngai icio cia Asera ciagiragia caria ũthamaki wa matu-inĩ, tondũ nĩ endaga gwaka kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake nĩ kĩamũgiaga gĩkamuoha. Gideon akĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, ndũngĩnjakĩra kĩgongona. Gideon Ngai akĩmwĩra ndũngĩnjakĩra kĩgongona moko, akĩmwĩra kwanyu mũciĩ kwĩna kĩgongona. Akĩrwo Gideon agĩkorerwo harĩa kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, akĩrwo njamba ĩno Gideon niho, tondũ Gideon endaga gwaka gwakĩra Ngai kĩgongona. Arĩkia gũtemanga ngai ĩyo ya Ashera inamagĩrĩrwo kwao nĩ baba wa Gideon, na kĩarĩ kĩhinga Gideon nĩguo arũgamirie kĩgongona kĩa Ngai, na nĩguo athire kũrũa mbara na arũme arĩa 300. Thutha wa ũthamaki wonekana, na ũmenye ũthamaki rĩrĩa wonekanire rĩ wa Gideon rĩ, arĩkia gũceha ngai ĩyo ya Ashera kwao mũciĩ, andũ nĩ mokire kũũria baba wao, nũ ũcehire ngai itũ? Ĩĩ rĩ baba wao akĩra atĩ nĩ ume na gũkũ nja tũmũrage. Ũthamaki tondũ nĩ wokĩte kwa Gideon mũciĩ, na ũgĩtũria nginya baba wao. Baba augire inyuĩ okorwo Ashera nĩ ngai nĩ ĩrekwo ĩyarĩrĩrie, ndaneanire mũriũ tondũ thamaki nĩ wokĩte. Nake Gideon akĩrutĩra ũtugi harĩ guoko kwa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ihinda rĩega itindo-inĩ citũ kũu family, thĩinĩ wa family members, tondũ kũu nĩkuo kũrĩ na soul ties, nĩkuo kũrĩ na evil altars ciarĩizirwo rĩrĩa twarĩ anini, cikuo cina mĩthingi mĩrũmu mũno. Nĩ ihinda rĩa kuga nĩ batarĩtio nĩ gũcaria ũthamaki wa Ngai, na ndingĩũcaria gĩtindo gĩakwa kĩhana ũũ, ndingĩhota. Nĩ ihinda rĩa kumbũra na kuga Ngai witũ atũteithie. Ũndũ ũcio ũngĩ maandĩko matwĩra ũhoro wĩgiĩ atĩ kana agaikara gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. Mũndũ ũcio nake akĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũthamaki aretha kũrĩ, no rĩrĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumũgia ũhoro wakĩo mũthenya na ũtukũ. Kĩrĩra kĩa Jehova, mũndũ ũcio ũtuĩte matua ma gũcaria ũthamaki wa Ngai rĩu nĩ arekania na itindo, gĩtindo gĩake nĩ gĩtheru, wĩra wake nĩ mũtheru, na kũrĩa guothe kũrĩa arĩa aratwaranaga nao nĩ aracenjia, tondũ Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ arata. Reke ngwĩre, ti level mũndũ akoragwo enayo, na ti mwĩtĩo, nĩ matua mũndũ atuaga, na nĩkĩo ngwĩraga wakũra na ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ aranjokia na thutha. Koguo ũkoiga nĩ ndacenjia arĩa ndĩratwaranaga nao, tondũ nĩ Bibilia nĩ maandĩko atĩ andũ arĩa ndĩratwatindaga nao kũrĩa tũkĩendia kana nĩ mĩtungo kana nĩ mbembe, mũndũ akinyaga handũ nginya ũcenjagia nginya wĩra. Mũndũ agacoka agakinya handũ atĩ gĩtindo-inĩ nĩ waria kwanyu mũciĩ na ũkamera tata nditũire njĩkaga maũndũ marĩa mekagwo. Ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ wanginyĩrire thĩinĩ wakwa, ũkameraga na tondũ nĩ wanginyĩrire thĩinĩ wakwa, rĩu ti niĩ ndũraga ĩndĩ nĩ Kristo wa Ngai ũtũraga thĩinĩ wakwa. Njĩkaga o maũndũ marĩa makenagia Kristo wa Ngai na ngamũtĩithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo Ngai witũ arogocwo na mbarario. Nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Koguo ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩhana kĩroiga. Nake mũndũ ũyũ gwĩtĩkĩra gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ, maandĩko makarĩkĩria verse 2 kuga atĩrĩrĩ, agakĩhana ta mũtĩ, mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ mamo namo matihohaga. Wow! Nake ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacĩraga. Mũndũ wĩna ũthamaki wa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũndũ ũtiganĩte na gũtwarana na ũtaro wa andũ arĩa aganu, agatua matua niĩ nĩ gĩrĩra kĩa Ngai ndĩrĩkenagĩrio nĩkĩo, nake Ngai ĩkamũhe arata erũ. Mũndũ ũyũ ũtuĩte matua atĩ niĩ ndĩrarutaga wĩra ũtarĩ mwega, ndĩrarũgamaga njĩra-inĩ cia andũ arĩa mehagia, nĩ ndatua matua ma kũgarũrĩra wĩra wakwa, nĩ ngũtiga nĩ tondũ wa Ngai. Ũyũ ũngĩ nake agacoka akerwo atĩa, atĩ nake agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa agatua matua nginya family members akamera niĩ nĩ nginyĩirwo nĩ ũhoro wa Ngai, na rĩu ti niĩ ũrĩa ndũraga, ti niĩ ũrĩa, ti ng'ani ũrĩa mũroĩ, rĩu nĩ ũngĩ ũcenjetio na akagarũrwo nĩ Kristo wa Ngai, narĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo kanitha wa Ngai nĩ ihinda rĩega, na kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo nĩ ũthamaki wa Ngai. Caria ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai ndũkuonwo nĩ mũndũ wĩna mĩnua ĩrĩ. Ũthamaki wa Ngai ndũkuonwo nĩ mũndũ mtu wa fitina. Ndũkuonwo nĩ mũndũ wĩna moko ma thakame, ma gũitaga thakame. Nĩ ihinda rĩa kũgarũrĩra. Caria ũthamaki wa Ngai wonekana thĩinĩ waku. Tũgatonya thĩinĩ wa Thimo 12 kana Proverb chapter 12. Ũthamaki wa Ngai wonekana thĩinĩ waku. Maandĩko mana nĩkĩo werwo atĩ wacaria ũthamaki wa Ngai wonekana, ndũrĩtangĩkaga atĩ ngahona rĩ, ngarĩa kĩ, Januari rĩ gũgathiĩ atĩa, ciana igathiĩ cukuru atĩa. Mũndũ ũcio ndarĩtangĩkaga tondũ nĩarĩkĩtie ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũmũtangĩkagĩra guo mwenye. Verse 12 yatwĩra atĩa, atĩ nake mũndũ thĩinĩ wa Proverb 12 verse 2, mũndũ mwega nĩ ũtugi arĩ rutaga harĩ Jehova. Mũndũ ũcio mwega nĩ ũrĩa ũthamaki wa Ngai wonekete thĩinĩ wake. Ndũngiuga atĩ nĩ mũndũ ũrĩa wohaga matũ, kana nĩ mũndũ ũrĩa wohaga njuĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩraga nguo nũngaru cia mabiriri. Aca, nĩ mũndũ ũcarĩtie ũthamaki wa Ngai, agatua matua kũregana na mwĩrĩ ũyũ, kwamba kũrũa mbara ya mwĩrĩ ũyũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ nĩ ũgwati. Akaregana na mwĩrĩ wake, agacoka akaregana na ũtaro wa andũ arĩa aganu arĩa maraceraga nake, akaregana na mawĩra maganu, akaregana na nginya akaiga gĩtindo gĩakwa. Koguo nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru. Itigarĩtie ndagĩka 12, reke tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Twambe tũcoke he producer wa mahoya ma hwaĩ-inĩ Njenga, nĩgetha atũhe rwĩmbo thutha wa rwĩmbo, nĩgetha tũkorwo twatonya thĩinĩ wa ihoya, na nĩgetha we ũtue matua ma gũcaria ũthamaki wa matu-inĩ. Macio mangĩ nĩ gũka megũka, ona ndũkamenya magĩũka. Mĩrĩ wa ngĩcirainire rwĩmbo aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ona mangĩ ndihoyaga, ona ndikoragwo ndĩmwĩrĩte atĩ ngĩkinya kuo ngoraga nĩekire ona itamũhoete, tondũ ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩhokeka. Koguo reke twambe twamũkĩre rwĩmbo, tũcoke tũcokerie nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Wow. Ngai ona ũguo akĩrakara akĩmarekereria akĩmatiganĩria marĩ arĩ marĩ oiki. Ngai witũ arotũteithia angĩrwaga gũtũrekereria na gũtũtigania nĩ tondũ angĩtũrekia tũngĩnyitĩrĩrwo nũ, tũngĩrũĩrĩrwo nũ, tũngĩhithwo nũ, nũ ũngĩtuĩka Ngai witũ. Reke kũngĩrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai wa ma. Alice wa Sadi araiga, Bishop, be blessed, your songs are meaning a lot. Amen. Thank you. Rachel and Bishop, you always bless my heart. May God continue giving you favor. Amen. Ona Margaret Ng'ang'i nĩegũtũtũmĩire Psalms 101 verse 3, and will never tolerate evil. I hate the actions of those turn away from God. I will never have nothing to do with them. Nĩ Daudi waririe ciugo icio atĩ I will and will never tolerate evil. I hate the actions of those who turn away from God. I will never have nothing to do with them. Nĩ Daudi waririe ciugo icio. Koguo Ngai witũ tũteithie na tũririkane nĩgetha na ithuĩ tũtikae kũhanaga ta tũrapembeleza andũ acio aganu na kĩ na kĩ na kĩ, kana kũ-entertainaga mehia na mawaganu rĩrĩa marario hakuhĩ na ithuĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũtua matua na gũtigana na maũndũ macio mothe na twĩke maũndũ marĩa mothe marakenia Ngai. Koguo nĩ ũthamaki wa Ngai tũracaria, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Campaign itũ no ĩmwe tu, na tũtingĩcaria ũthamaki wa Ngai tũrĩ gatagatĩ-inĩ. Tũrerwo ona ikĩo mũndũ wa mũndũ erirwo atĩ mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na kĩruka kĩremu akĩrwo thama tarĩ munĩko kũrĩ. Nĩ ihinda rĩa ithama gwĩtigithũkania uge niĩ nĩ batarĩtio nĩ Ngai na igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ndĩrenda ndĩrutagĩre mũthithũ wotugi kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku mũtũra muoyo warĩkia gũtũhe ihinda thĩinĩ wa ibada ya hwaĩ-inĩ. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma athuri aya, atumia, anake na airĩtu, na twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Ithenya-inĩ ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ ndungata ici ciaku mũtũra muoyo. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe watwĩra twambe tũcarie ũthamaki wa matu-inĩ, tũrekere tondũ tũrambĩte gwetha indo na nĩkĩo tũratonyete thĩinĩ wa ũthamaki waku na force nene mũno ya kwamba kwĩyenda ithuĩ enyewe, mabataro maitũ twambe tũrorwo mabataro maitũ, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ndwari twehererio na maũndũ marĩa mangĩ. No kumbe indo ici ciothe ihithĩtwo ũthamaki-inĩ waku. Ũthamaki waku tũteithie kũwetha na njĩra ya kwamba kũregana na mwĩrĩ ũyũ, maũndũ marĩa marendwo nĩ mwĩrĩ ũyũ, tondũ maũndũ marĩa marendwo nĩ mwĩrĩ ũyũ timo wendete Ngai. Tũteithie kũregana na maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ ũyũ, tũteithie gwĩtigithũkania mũtũra muoyo na ũtaro wa andũ arĩa aganu, arĩa tũraceraga nao aganu, tũteithie gwĩtigithũkania nao. Andũ arĩa mũtũra muoyo tũciaranĩirwo nao Tũteithie mũtũra muoyo kũrĩa kũrekwo maũndũ matarĩ mega, tũhe ũcamba wa gũtuĩka tawa waku ũramũrĩka wĩ harĩa kĩrĩma igũrũ, thĩinĩ wa arĩa tũciaranĩirwo, thĩinĩ wa aciari aitũ, thĩinĩ wa tata ona family yothe, kana nĩ nuclear family kana extended family. Tũteithie thĩinĩ wa families icio ciothe gũtuĩka tawa mwega, gũtuĩka marũa mega megũthomeka. Tũteithie nginya mawĩra marĩa tũrarutaga matarĩ mega, tũtue matua ma gũtigana na mawĩra macio mothe, tũmathie ũthamaki waku, tondũ kwĩna mawĩra mega. Ũroiga thĩinĩ wa Revelation 3:7 niwe wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũhingũraga gũkanga ũngĩ ũngĩhinga. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ aku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria tha ciaku igũrũ rĩao. Maririkane mũtũra muoyo, marũĩrĩre arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rũĩrĩra andũ aku Ngai, hitha andũ aku Ngai, tirĩrĩra andũ aku Ngai, toranĩria andũ aku Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũgoca mũno na ndakwambararia. Ndamahoera ũũgĩ kana wisdom, ndamahoera knowledge, ndamahoera revelation, ndamahoera favor kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, nĩ tondũ wa ũtugi waku. We ũhakanaga na ihako rĩaku kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, maharũrũkĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Mahumbe na nguo ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe marĩtuĩkanagia, tondũ thĩinĩ wa ũthamaki waku nĩkuo kwĩna gwĩtĩkĩrĩka, nĩkuo kwĩna gũtĩĩka, nĩkuo kwĩna gũtĩithio, nĩkuo kwĩna kwambarario, nĩkuo kwĩna gũtũgĩrio, kwĩna maũndũ mothe. Atĩ nĩ ũtugi mũndũ arĩrutagĩra, ũrĩa Proverb 12 yatwĩra, nĩ ũtugi mũndũ arĩrutagĩra thĩinĩ wa ũthamaki waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũno, ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũgũtũra ũrĩ Ngai no tũire ũrĩ Ngai. Twambararie moko maitũ tũkiuga gũthera nĩwe, gũtũgĩrio nĩwe Ngai, kũnenehio nĩwe Ngai. Ũrotũra ũgocetwo no ũtũre wambararĩtio nĩ tondũ wĩ mũtugi. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, na rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Nĩ ndakũnenehia mũno. Mũndũ wothe hwainĩ wa ũmũthĩ uma na ũndũ, Ngai mũtũra muoyo, cerera andũ aya kũringana na wendi waku Ngai, nĩ tondũ we wĩ mũtugi. Ũroiga thĩinĩ wa Jeremiah 17 atĩ nĩwe ũthuthuragia ũkahithũria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ na marĩa mahithe ngoro-inĩ, nĩgetha ũrathimĩre o mũndũ kũringana na mĩthiĩre yake ĩrĩa ũtariĩ. No kaiga ndũrĩ hingo we mũtũra muoyo ũngĩtua mũndũ mũthingu atĩ nĩ mũndũ mwaganu, kana mũndũ mwaganu nĩ mũndũ mũthingu. Nĩ ndagũtĩĩa, macerere hwainĩ wa ũmũthĩ, mekĩre kũringana na uge waku, reke mekĩre kũringana na wendi waku, mekĩre kũringana na kiugo gĩaku. Ona ũkĩmacerera ndũkae kũndiganĩrwo niĩ oro hamwe na bamĩrĩ yakwa na kĩgongona kĩrĩa ũtũhete, nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakũnenehia. Ndaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Githiri, thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũigĩrĩire ciande-inĩ ciake. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu make, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩgiĩ ndungata ĩno yaku Bishop John Githiri. Mũhe ũũgĩ na ũguũrio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, nĩgetha ndakahĩtithie kamwe ga tũtũ. Ona rĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibada ya hwainĩ, ndamũhoera ũũgĩ na ũguũrio. Ona thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church, ndamũhoera ũũgĩ na ũguũrio. Thĩinĩ wa Theophilus Television, ndamũhoera ũũgĩ na ũguũrio. Mũririkane nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gwake, ũmũrũĩrĩre na ũmũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndahoya na ndacokia ngatho, na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Wow, kwaya gũkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, ndigarĩtie ndagĩka ĩmwe, cokerwo thutha wa kauge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndatua matua ma gũtigana na mehia na mawaganu mothe. Ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ ndahonoka. Ngai ndagũtĩĩa nĩ amahonoka, magitĩre, marĩithie no mamenyerere nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai wa muya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũikarania hamwe nani nyuma handũ-inĩ ha Bishop John Gĩthini na tuma na tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai andirĩra gĩthithi gĩetha tũgacemania mũthenya wa Sunday rũcinĩ tũrĩ hamwe na Bishop thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano kwambĩrĩria thinacara nginya thaa inya cia rũcinĩ. Endwo nĩ Ngai, caria ũthamaki wa matu-inĩ namo macio mangĩ nĩ ũgwĩkĩrwo. Ngai wa muoya kũrathime na kuonekanĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngatho mũno makĩria. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, na ndirona namba screen-inĩ njega nĩ iriganĩire. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, namba icio ũrona hau screen-inĩ 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Namba icio ũrona hau nĩ cia Bishop, koguo wahũra nĩ mũkwaranĩria hamwe nake. Na ũngĩenda kũrũgama na ũtungata ũyũ ndĩrĩ mũrĩ ũhingĩrĩrie, no ũhũthĩre paybill namba itũ, wathiĩ M-Pesa-inĩ no paybill 400 1981 nĩyo paybill namba itũ. Nake Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩkagocwo na rĩkambarario. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndamũkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na ndamwĩtiria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Bye bye and God bless you. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũgĩthiĩ tuthiĩte o kahora. Bye bye, tunawapenda hata sisi. Bye bye. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana inya.